Umuthi ni ndoka na ndeyonera ati andu acio ni makugeragia gwaka ku grab kiwanja giki kia Ngoingwa. Kiwanja giki ndaugire ni kia muingi wa Ngoingwa na ni twathitangire na gigicokerio muingi wa Ngoingwa. Koguo ni ngwenda kuga na ni send warning ati indo cia muingi ni itigano nacio. Andu ni merute ni matige gukorwo makienda gutuika turia nime. Indo cia muingi ni itigano nacio. Na iria cie locality yakwa ni ndirauga gutire kindu kia muingi gigukorwo giki benefit na andu maikarite micii ya ngorofa makirip kana makigetha kuria thini. Ni ndarega na ndauga ni ndiraiguire ati nginya aya maraka haha ati guku kuroka kurugamiriro ni thigari magiaka iharo cia muingi. Ni ndirenda nginya kwariria thigari citu ndiciere matige kuhuthika niria kuraiwo. Magire ukorwo makigitira indo cia muingi no ti kunyitanira na meici na mitu ya uka kunyarira andu aitu. Koguo ni twoka haha na twarugamia mwaka uria guthiaga na mbere haha na twauga kiwanja kiu ni gia ciana cia Ngoingwa na gutiri undu ugucenjia hau. Kiwanja giki taitu iria ciarutitwo cieho na ciina maritwa mothe andu aria magairwo kundu guku aria magayanite kiwanja giki na ni twathitangire na kiwanja giki gicokio tondu thiini wa map kironania ino ni playing ground ya Ngoingwa. Koguo ciana ciothe cia itura riri na riguo rinene ciagire gukorwo igithakira kiwanja giki. It's about 7.2 acres. Koguo ni ndirauga kiwanja kia muingi kirime na muingi. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ indo cia mũingĩ itiganwo nacio na matuĩke a gwathĩka matũhe thayũ tondũ Ngoingwa kana Kari main location thayũ nĩguo tũrabatara mũno makĩria. Nĩ matigane na indo cia mũingĩ na mũndũ nĩ ekũbatara gũthiaga kwa kĩrĩa gwa Kenya Land Commission akoria kana harĩa arenderio nĩ hega. Angĩkorwo ti genuine nĩ wega ũdimandi mbeca ciaku kuma kũrĩ ũrĩa ũrakwenderia. Secondly nĩ tũramowani nĩgetha matige kũhenio nĩ arĩa othe maramerĩra ũhoro wa indo ta mugunda thini wa public utility matigate mbeca ciao na matikae gutuika ni megute thigino yao. Koguo ni wega o mundu akorwo akirora muno makiria na akimenyerera ciringio yake onete na thigino. Ni gukoretwo kwina complain cia mithemba igie gukorwo ringi mundu akigura riera na undu uyu uraumania na office ya ministry ringi thini wa Hathika na ni turoria ngiko mundu ni enda kugura mugunda tafadhali ni atige kunyitana na broker ni aingire kuria ona ni mwene kwa mwene nigetha mahote kwaraniria macoke matwarane kuria kwa Ministry of Land nigetha make search mareke yake kana ni sawa nigetha umagone hau maranirie gatagati gake na mwene nigetha agure kindu kiria genuine. Na kiharo giki ni ona ngiciaro ndagikorire o haha ni baba itu athakagira no ho ngina MC athakagira. Riu ni ngũigua uru muno ngiona giki ina giki abigina kuria ngare ngucie uguo ni ngũigua uru muno na kindu kingenda kuongerera na acio marageri gwika uguo matikageririe ngiona ni tondu tutigwitikira ithu turi athaki tutigwitikira ringi ona hanini ni tucokanire handu hamwe turi othe ta twi youth handu hamwe tucokanire handu hamwe no uguo ni wega muno tondu ina ria kero gina gutikira ni kiendio niguo tuikite riu anake othe ni maingirira uhoro wa drugs na riria riu twaigua ni giacokio anake othe no autha ci macokete kina kiharo riu osadi guhutia mubira othe maihuraga guku.